Mbeca ici itikorire ici iraheanwo kwĩ mambĩ wĩthece erĩ kana atatũ. Ongĩrĩkia kwaria nayo ũguo rĩ Aiye. Kumbe mũthuri ũyũ rĩ twamũcokeria koseti rĩ aikia mũhuko rĩ na nĩwe ũrutaga mũthuri igoti rĩ arona igoti nĩ rĩaimbĩrĩra agĩthiĩ gũcũmora ona Ngai mwega wĩ mũtangĩri wa ita Mwam Thũgũrũ gũtirĩ kĩndũ gĩthiĩte na mbere kĩũru. Ĩĩ. Mũrakinya wega. Tũrakinya wega. Okorwo nĩ ng'ombe ndĩrakora ng'ombe ciĩ sawa na nĩ ngame. Mbũri ndĩrakora ciĩ sawa. Nĩkĩ? Andũ aku nĩ maracokire. Ũrakora nginya gwĩ kũruge. Ndĩrakora kuo kwĩna irio. No na korwo matinoka rĩ ti atĩ ndĩrarĩ mwĩhĩre. Ona ndũrĩ wahũta. Mawĩra macio mothe nĩ ũrarutaga. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ reke tũkĩũmĩrĩrie. Tũrarĩu ndagĩkinya nyũmba tũrakĩarangia nĩ ngũkwĩra tondũ he gĩthaa kĩrakinyire tũracomoka nĩguo coke ũtukũ rĩ icio nĩ ũkũhe nĩ ngũkũhe icio no nĩ ũkĩarahũkire wega kĩarahũkire wega wacoka wakiumĩra atĩrĩrĩ ona ngĩũkĩra kuma gũkame kuma gũkame Maisha London rĩu ndiĩ kũrĩkia ũguo Maisha London gũkĩra ũguo rĩ marigũ-inĩ maĩ kunywa mai kunywa mai haria marigo-inĩ haria nja ndĩrega gwĩthamba ndĩrethambĩte 2 weeks ago na rĩu tondũ kwĩ nĩ ũndũ wa heho na rĩu tondũ ti kũhehu mũno rĩ kũhiũria ũguo tũmaĩ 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 ũguo haria marigo-inĩ gũcoka nyũmba tũkuo ũcũrũ haha ũhana kĩndũ kĩngĩ kudu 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 ũrarorota mũciĩ kudu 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 we we ngerekia ũguo rĩ wathiĩ atĩ ũtarĩte matumbĩ makoragwo maigana merĩ tua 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 makoragwo merĩ ndona atĩrĩrĩ maya merĩ rĩ kaingĩ ngũthaga matatũ na tondũ handũ hacoke riko akakoroge rĩngĩ rĩ maya merĩ ndamarĩa me maruge rĩa gatatũ ndanyua wakĩharũrũka ndanyua rĩa gatatũ nĩ kũharũrũka hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ngĩonaga kaĩ gũkũ andũ andũ thũgũnũi kaĩ mahana atĩa kaĩ matarĩ marokĩra kaĩ mataranda kaĩ matoĩ bata wa wĩra ũrĩa ngũthiaga ngĩmera inyuĩ inyuĩ igũta ici mũtingĩũkĩra mũrĩe wega we nĩ ũkwĩgwatĩra kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru waharũrũka ũkĩrai mũrĩe wega ndinegenete ũguo ngĩnegenaga ũkĩrai mũrĩe wega kaĩ mũtangĩetha andũ mangĩmũrugĩra makaroka na magakama ngirai gwĩbanga mũingĩ atumia mena kĩo nĩ araringirio hĩndĩ ĩyo njihũrĩtie harũkĩte ũguo mũthigina nĩ ũrugarĩ ũyũ mũhũnu kanga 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 o harĩa mũnanda-inĩ ndakora nĩ hĩndĩ ng'ombe iratwarwo mũnanda-inĩ ndĩramera ndamera ciakwa ihũragĩrwo mũciĩ mũnanda-inĩ rĩ ũwandĩkaga tũrĩthiti rĩ ũwandĩkaga tũrĩthiti ũguo rĩ ndamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciahũrĩtwo ndarĩ na thirĩ wake tũrĩthiti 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 ũguo anjĩra wĩna thirĩ ya ciringi 100 ndaruta 100 ngĩmũnengera ũguo rĩ ĩno newspaper ĩno ngathĩti yandĩkĩtwo wathiĩ ũyũ atĩa Thũgũnũi Express ĩno ngathĩti nĩguo rĩu nĩ kũnyita ngathĩti ũguo tondũ no nginya thome ngathĩti nĩ ũndũ wa mathaa na gũka nĩ ũndũ wa mathaa na gũtũtarĩria na ndiriũka na ngathĩti ĩrĩkũ ĩno ũhoro wĩ hau yandĩkĩtwo wega ta wega tigai siasa kana tũmũthomithie inyuĩ ambunge Gakuyo kuga kana tie no horo ĩno horo wathiĩ ũyũ atĩa yandĩkĩtwo kwanja na ndemwa ndungu atĩ tigai siasa inyuĩ ambunge kana tũmũthomithie no ũraiga Gakuyo kuga wacoka waikaikũrũka harĩa rĩ Gakuyo real estate na Keza Sacco wacoka waikaikũrũka harĩa rĩ mũhari mũhari wa 28 rĩ nĩ harathomeka wega ta wega wega ta wega gwĩ kũndũ maratũnganĩte macemanĩtie na marakũmithia ambunge nĩ ũndũ wa kwĩyongerera na mauga nĩ mekwĩyongerera nĩ mekwĩyongerera nĩ mekwĩyongerera nĩ mekwĩyongerera kamũhari ga 36 gakauga atĩrĩrĩ ona atumia arĩa angĩ mangĩkorwo menao rĩ rĩu tiga ũyũ ũmwe rĩ akorwo wĩna mũtumia ũngĩ rĩ ona Onao rendi rendi ya kuhikia ya mũmbunge ona we karorwo nginya nĩ maũndũ mothe ũguo nĩ ta mũhoro wa mathibitarĩ rĩu ngĩcoka ningĩ kamũhari ka 80 nĩko kena ũhoro na ke benji ya gatatũ nĩko kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ kũngĩhotekeka nĩguo we wĩ mũmbunge ongorwo wĩ wa ũmwe mbeca ici itikorĩre ici iraheanwo kwĩ mambĩ wĩthece erĩ kana atatũ Ongerekia kwaria nayo ũguo rĩ nĩ kũnyita thimũ kanini kega ũrona atĩa twakĩaria now benji ya na harĩa mũico rĩ niĩ ndinahota gũthoma yothe nĩ nĩ ihenya rĩu na nĩguo twĩ mũnanda-inĩ nĩ ũĩ benji ya na harĩa nĩ kwarĩ na gĩthurano kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa Kiambu wa Kiambu yes haya benji ya harĩa mũico rĩ nayo nĩ nyandĩke tarĩ gatopic no ti kanene Mace no ngari kũremwo nĩ gũthurana macio nĩ maũndũ marĩa mauma ngathĩti atĩ ambunge tũmarĩhĩre nginya mbĩmbĩ ciao mbiru cia thibitarĩ MPs nĩ yandĩkĩtwo wega mũno ona ũngĩthoma ta rĩu ũngĩthiĩ benji ya kana benji ya kana nao atumia arĩa mena mũthuri ũmwe nao makũrĩa mbia ici atĩa atumia arĩa mekũrĩa na matumia rĩ nĩ handĩkĩtwo kũngĩhotekeka ona kandĩkĩtwo gatopiki kani kani kandĩkĩtwo ũbanaima ngathĩti ĩyo ĩna ũhoro na mũndũ ũcio nĩ tũkwaria augĩte no aheo wĩra. Oh my God. Mwena wa rwĩmbo nĩ ũgeragia rĩu no nona nĩ ũroka wega no inithie Samido rĩu nĩ wahota gwĩka atĩrĩrĩ reke Samido mandire na Joyce wa mama he mĩtambo-inĩ tondũ onire kaba mandire na Joyce wa mama rĩ nĩ sawa na Samido ngamwĩra atĩrĩrĩ ndakamake nĩwona Jonte ahanaga ũguo aya na nona rĩu nĩetĩkĩrirwo nĩ irio nĩetĩkĩrirwo nĩ irio Jonte nĩetĩkĩrirwo nĩ irio yes aya na mũno na ti irio ta harĩa irio irauma agakoragwo ndarĩ haraihu na kĩondo nĩ he mũndũ ũngĩkwandĩka ndenda nginya wone kĩondo na maitho koguo Samido Samido wĩhe hinya aikare o Ngai-inĩ Samido wĩhe hinya ũkamakagia gĩthingithia ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũgũtha kũrĩ Ngai atĩ rĩu kũrathire atĩa hwaĩ na ithuĩ acio na ithuĩ acio ndego nĩ kũrari kũrandi mũciĩ niĩ ndakinya ndĩrera manjangwa atĩrĩrĩ nĩwamenya he njĩra twahũthĩrĩte nĩguo eke atĩ acoke acoke na mũtirĩ mũraria tũtirĩ tũraria nĩ tũkuoranĩkire arakunyĩrwo niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna nguo ciene reke tũi tũgĩcoka tũgĩcokagia na no nĩ kĩndũ hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa inya tũranyita nguo iria tũrekĩra kĩondo athuri arĩa mahete nguo icio rĩ ngoya mũndũ ngamũnengera ngoya mũndũ ngamũnengera Manjangwe hau twathiaga na Manjangwa we ndũrĩ mũgĩ agũkĩmenya gũtirarĩ mũndũ rĩu agũgĩthiĩ ndĩronire gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ ndambĩrĩra kũmũthima I measured gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ aragaga gũka nĩ gwĩcunia tũrathiĩ tũgakora mũthuri tũkamũnengera na gũtirĩ tũ paper bag ũkamũnengera cosette ngamũnengera cosette ageka atĩa agacokia agacokia ngamũnengera gĩthikati agacokia ngamunengera kina no riu athuri aria matarainũka thaa icio rĩ maraikagia mũhuko now mũthuri ũgwĩtwo akĩriha rĩ niĩ ndĩramũnengera koseti nĩyo kĩ nĩyo ĩyo ĩka bubu top ũramũnengera o ta niĩ ndĩramũnengera ndamũnengera rĩ arahũra mũhuko no coke ũririkane wega athuri aya makĩndeithia na nguo icio matiĩrire atumia ao he nguo mo now niĩ ndĩracoka mũciĩ tũkomete rĩ ĩkĩringa kĩndũ to tũtikomete wega ĩkĩringa thaa 7 rĩ twaigua mami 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 ui ui nĩ gwakĩriha ui ui twaigua twa pa ũguo atĩa ũguo atĩa ũguo atĩa ndaigua ningĩ kĩriha anjia kuga atĩrĩrĩ nĩ Manjangwa nĩ Manjangwa ombĩte Manjangwa kumbe mũthuri ũyũ rĩ twamucokeria koseti rĩ aikia mũhuko rĩ na nĩwe ũrutaga mũthuri igoti rĩ arona igoti nĩ rĩaimbĩrĩra agĩthiĩ gũcũmora ona areciria nĩ nyama areciria ĩndagakĩrare mũnyore areciria nĩ kose Areciria nĩ nyama agĩthiĩ kũruta arakora nĩ koseti. Nĩ koseti. Nĩ koseti. Ĩĩ. Koseti ĩno kũringana na erega kũmĩkĩra rĩ ndamĩũĩ. Hakiri connect. Connect. Ameubana. We nowe Ngai we. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We